wakwa umite gwakwa muci aumite kuu muci mbere yakwa na ndaumite acokete ni na nginya umuthi uyu ndari acoka kuu ucio ni irigithathi riake ya ucio ni wa affectirwo muno tondu ni akurite etikite ithe ni amuthuire na akiuma kuu ndaumire na wega tondu aumire na aconorirwo ni ithe mari na anake ari gwake nyumba ithe agitana na hindi iyo magiakitie kinanda endu ki anake uria magikaraga agioka akimu attack ati aramwita na ndaraigua na kinanda kiri iguru so athire akimuhura mbere ya anake arika riri riake na anake makiura ni ndo mamakire riu nake akiamba akirigwo niki ndirahurirwo itondu umana na kuu na mu attack na makinyitana tondu niona ni mbara ngiagire na riu ni anenehire ti uria arahura ni anenehire na ni arigwo nikiekwo na ni mbere ya andu aria angi riu makinyita ngigeria ngimwira ngimwanirira woi ndukamuringe ndukaringe thoguo we wiguthe wiki atia ure na ndakwira arugire kuma nyumba iguru tondu ndamakiire kanyumba kari na guku thinga ka resource center riu maikaraga iguru arugire kuma iguru ona ni bahati ataunikire although ni aringirwo guoko na kuguru no na uma ndacokire kuu ndacokire ringi ni tuonanire nake ringi thutha wa mweri ungi mugima na kuma hau agicoka tugithie agithama agithie gwetha ibarua agithie guikara na kuu Naikuru ona ndenda guikara hakuhi na mucii mwana ucio nginya thaa ici ona ndari oka mucii ona tutiri tuonana ringi tondu ni mwana ukoragwo na bitterness riu ona ucio na niwe makagira pole sorry ucio niwe makagira tondu ninyonaga ucio angiaga kurorwo no athie na njira iria itagiri tondu ngwiciria ni agiire na ruo rwa mucii kana rwa baba wao riu aikaraga ona ndangienda gukuhiriria riu njugaga ona tiga ni undu itakiri mucii riu uria mundu agikoragwo ndu riu no gugikombora tunyumba uguo Rwona kwa mundu ni ari hake ungiuga ati ni hakwa mwana ta ucio no hote kumwita umucokaniririe muikaranie hau ukikaga ati ukimuhe hinya ukigerie gukimwakira kanyumba gake ukimucokaniririe uguo na Mombatha ino ari ti Mombasa wini ha ni anjiraga kuria akoragwo ndakiendaga kwaria muno ndendete ni affectirwo ni maundu maingi ona rimwe ndendaga kwaria wonaga ni umubocaga arie rimwe ukamuhurira maita maingi ringi ndaroya thimu mukanina mweri mugima mieri iri mutari mwaraniria ngibindwo njethe nginya namba ya aria marutaga nao wira nigetha ngakiaragia twaga kunyitana ri kaingi ni muhoria wa thimu ri ngakinyita ngakiigua kana ari oku no ndigwiciria ni akoragwo ati na uru nawe we ndari uru nanie no ringi ni arigagwo akainuka ku tondu riu ringi ageciria ringi ona ndathi kuri mamuri makomborete ka one bedroom hau magaikaraga na kairitu na muiritu nguthi guikara ha ndangicoka gwa ithe by the way amwirire amurire ndakanacoke ku